Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa wĩruti wa lesson. Ĩno nĩ thukuru ya thabatũ harĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa ĩrathomwo mweri ũyũ wa April, wa May na wa June mwaka wa 2025. Mwandĩki wa gĩthomo gĩkĩ gĩa kuota ĩno yothe nĩ Sean Boonstra. Ĩno nĩ lesson ya gatano. Kĩongo kĩa lesson ya gatano nĩ mabũrũri gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Mabũrũri gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma April 26 nginya May tarĩki 2 mwaka wa 2025. Mũgambo ũrĩa ũkũigua ũgĩthoma lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ, mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani nĩ ngatho nyingĩ mũno tũgũgũcokeria nĩ gũtũhe kamweke tũngĩigua kiugo gĩaku. Tũitĩrĩrie roho waku mũtheru atũtongorie thĩinĩ wa ũigui na wĩki na mũtũrĩre. Tũhoya twĩnyihĩtie tũkĩũragia ũtũire gĩkeno gĩaku o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ kwa mahoya make no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa thabatũ, mweri wena kana April tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mabũrũri, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Mabũrũri, gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa 9 nginya wa 17, Danieli 2 kuma mũhari wa 31 nginya wa 35, Isaia 17 mũhari wa 12 na wa 13, Danieli 7 kuma mũhari wa 1 nginya wa 3, Aroma 3 kuma mũhari wa 10 nginya wa 19, Aroma 12 kuma mũhari wa 15 nginya wa 16, na Kũguũrĩrio 10 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Thaburi 46 mũhari wa 10. Ugaga atĩrĩrĩ, aroiga atĩrĩ, tigai mbaara, menyai atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ rĩa mabũrũri mothe na thĩ yothe. Mũthikĩrĩria, kwa ihinda rĩa karine nyingĩ, andũ amwe nĩ makoretwo makiuga atĩ Ngai nĩ endaga kũgũa kwa mũndũ, atĩ rĩarĩ itanya rĩake andũ maikũrũke wĩhia-inĩ na gĩkuũ-inĩ, na ũndũ ũcio nĩguo kũgerera Jesu e mũndũ wamũtwarire mũtharaba-inĩ. Angĩakĩonanirie atĩa ũngĩ na njĩra nene na ĩroneka ũriku wa wendo wake harĩ andũ tiga gũkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wao. Na njĩra nguhĩ mwĩcirĩrie ũyũ ugaga Ngai nĩ abataraga andũ mehie. Ũcio nĩ ũndũ mũũru mũno kũiyũkia. Rĩtiarĩ itanya rĩa Ngai Shaitani na andũ magwe. Ũregani wa Shaitani na ũrĩa warũmĩrĩire wa andũ warĩ mũtino mũnene warĩ na maumĩrĩra moru mũno, na gĩkeno gitũ thĩinĩ wake nĩ kĩngĩakinyanĩire korwo aciari aitũ a mbere matiehirie. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora mathĩna marĩa macũngĩrĩirio nĩ kũgwa na rĩrirĩria rĩa thirikari ĩratongorio nĩ mũndũ handũ ha thirikari ya Ngai. Ũma ũyũ nĩ ũguũranĩirio na hinya ibuku-inĩ rĩa Danieli, ũndũ ũrĩa wonanagia atĩ Ngai ndahĩtĩtie rĩrĩa aaheire andũ ake mũkaana igũrũ rĩa ũrĩa kũngĩathire na mbere mangĩamwamũkire na mathuure athamaki a thĩ handũ hake. Ũũ noguo gwathire na mbere. Athamaki a thĩ handũ-inĩ hake na ehia magĩtongoria ehia. Gũtirĩ hĩndĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwega. Ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa Jumabiri, mweri wena kana April tarĩki 27, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ rĩathani rĩa mbere. Rĩathani rĩa mbere. Mũgũnda wa Edeni warĩ kĩrathi kĩa andũ a Ngai a mbere, kũrĩa ngwatanĩro yao na ũũmbi ĩngĩamarutire o na ciana ciao hatarĩ mũthia igũrũ rĩa mũũmbi. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, andũ acio erĩ matiarĩ tu ciana ciarũmbũyagio nĩ Ngai. Ellen G. White akiuga, no maarĩ arutwo marutagwo nĩ mũũmbi mũũgĩ kũna, iriga cia thĩ ĩrĩa yonekaga. Ũcio nĩ wĩra wa magegania wa Ngai ũrĩa mũũgĩ kũna, Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 37 mũhari wa 16. Nĩ amaheire kĩhumo kĩa mathomo na gĩkeno. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, pĩnji 50 na 51. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa 9 nginya wa 17, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Watho, ũndũ ũrĩa wa mbere Ngai agiririe andũ nĩ ũrĩkũ? Na nĩkĩ warĩ wa bata ũguo? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2 kuma mũhari wa 9 nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, Nake Jehova Ngai agĩtũma thĩ ĩmere mĩtĩ ya mĩthemba yothe na ĩkũre. Yarĩ mĩtĩ mĩega ĩkĩoneka na maitho na yaciaraga matunda mega ma kũrĩa. Gatagatĩ ka mũgũnda ũcio nĩ haarĩ na mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru. Na nĩ kwarĩ rũũĩ rwathereraga ruumĩte Edeni rũkaihũgia mũgũnda ũcio. Rwoima Edeni rũkagayũkana rũgatuĩka njũũĩ inya. Rũũĩ rwa mbere rwĩtagwo Pishoni, na nĩruo rũthiũrũrũkagĩria bũrũri wothe wa Havila, kũrĩa kũrĩ thahabu. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 12 tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, Thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ maguta manungi wega metagwo fedora, na tũhiga twa goro twĩtagwo onigithi. Rũũĩ rwa kerĩ rwĩtagwo Gihoni, naruo rũthiũrũrũkaga bũrũri wothe wa Kushi. Rũũĩ rwa gatatũ rwĩtagwo Hidekela, naruo rũgeragĩra mwena wa irathĩro wa bũrũri wa Ashuri. Naruo rũũĩ rwa kana rwĩtagwo Farati. Jehova Ngai akĩoya mũndũ ũcio ombĩte akĩmũiga mũgũnda-inĩ ũcio wa Edeni aũrĩmage na aũmenyagĩrĩre. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, No ũrĩe maciaro ma mũtĩ o wothe ũrĩ mũgũnda ũyũ, no rĩrĩ, ndũkanarĩe maciaro ma mũtĩ ũrĩa wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru, nĩ gũkorũo rĩrĩa ũkaamarĩa, ti-itherũ no gũkua ũgaakua. Mũthikĩrĩria, hĩndĩ ya mbere ya kiugo gwathana kũhũthĩrũo, ũrĩa Ngai aaheire andũ wĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 16 na wa 17, nĩ watho wa matikarĩe itunda rĩa mũtĩ wa ũmenyo wa wega na ũũru. Ũmenyo ũmwe ũngĩgirio nĩkĩ? Na githĩ ti ũndũ wa bata kũgerera na kũmenya maingĩ makĩria? Ũũ ti kũringana na maandĩko matheru. Ngai nĩ endaga kũruta andũ ake wega mũno, na o ho akĩmagitagĩra kuuma kwĩ mĩnyamarĩko ya ihinda iraya ĩrĩa ũmenyo mũna ũngĩacũngĩrĩirie, ta ũrĩa gwacokire kũhaanĩka rĩrĩa andũ maathurire kwĩyatha o ene handũ ha gwathwo nĩ Mwathani we mwene. Mĩaka 2000 thutha ũcio rĩrĩa Isiraeli metirie mũthamaki, Mwathani nĩ aamerire maumĩrĩra ta ũrĩa tuonire kiumia kĩhĩtũku, na akĩra andũ ake atĩ itua rĩa kweherera wathani wake nĩ kũngĩathire na mbere nginya mũthiro wa thĩ. O ũrĩa athamaki a Isiraeli maathiaga na mbere gũtuĩka oru, andũ a Ngai a kĩrĩkanĩro nĩ maayũkirie maũndũ ma gũkũ thĩ mũno na makĩeherera muoroto wao ũũ atĩ nĩ aathire na mbere kũmahe o na mangĩ maingĩ ma marĩa mendaga, nĩmo thirikari ya mũndũ. Kũrora ibuku rĩa Danieli na ũhoro ũyũ meciria-inĩ no gũteithie. To kũhaananio mothamaki maya mahaananĩtio, no o na ibuku rĩrĩ nĩ rĩonanagia gũtuĩrũo kwa mabũrũri kana ndũrĩrĩ, ningĩ nĩ gũtuĩrũo kwa maũndũ moru ma Isiraeli, ta kũrega kwao gwa kũrũmĩrĩra maathani make. Karine nyingĩ cia gwathwo handũ ha wĩyathi ũrĩa waheanĩtwo mbere thĩinĩ wa Edeni, nĩ cingĩatuĩkire kĩrathi kĩerũ kũrĩa ngoro iria ciĩna wendi cingĩonire ũtiganu mũnene gatagatĩ wa mothamaki ma thĩ ĩno na ũthamaki wa Ngai. Mũthikĩrĩria, wĩcũranie igũrũ wa mĩthemba ya ũmenyo nginyagia rĩu ĩrĩa kaba aingĩ matangĩũĩ. Ũndũ ũyũ ũngĩtũteithia atĩa gũtaũkwo kĩrĩa kĩagiragio Edeni? Ĩno nĩ lesson ya ithano, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wena kana Ĩpuro tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ ibuku rĩa Danieli 2. Danieli 2. Nĩ ũkombo-inĩ wa Babilonia kũgerera Danieli Ngai aheanire ũtaarĩria ũrĩa ũngĩiguithia andũ mũno tũrĩ naguo wa ngwatanĩro ya andũ ake na mothamaki ma thĩ ĩno. Andũ ake matiarĩ na wĩyathi rĩngĩ. Rĩu maarĩ magethe maumĩrĩra ma matua mao na hihi kwĩruta kuuma kũrĩ mo. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 2 kuma mũhari wa 31 nginya wa 35, rĩrĩa rĩheanaga muonere mwariĩ wa historĩ ya thĩ nginyagia mahinda ma mũthia, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: Nĩ ũma ũrĩkũ wa bata tũngĩruta kuuma kwĩ ũrathi ũyũ wa magegania? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 2, kuma mũhari wa 31 nginya wa 35. Riugaga atĩrĩrĩ, Wee mũthamaki warora nĩwonire mũhianano mũnene warũngiĩ mbere yaku. Mũhianano ũcio warĩ mũnene mũno, na nĩwahenahenagia na warĩ wa kũmakania ũkĩonwo. Mũtwe wa mũhianano ũcio warĩ wa thahabu ĩrĩa therie, nakĩo gĩthũri kĩaguo na moko ciarĩ cia betha, nayo nda na ciero ciaguo ciarĩ cia gĩcango, magũrũ maguo maarĩ ma kĩgera, namo makinya maarĩ ma kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba rĩcine. Hĩndĩ o ĩyo wawĩroreire ihiga inene rĩkĩenjwo, no rĩtienjirwo nĩ moko ma mũndũ. Rĩkĩgũtha makinya ma mũhianano ũcio marĩa maarĩ ma kĩgera gĩtukanĩte na rĩũmba, rĩkĩmahehenja. Nakĩo kĩgera kĩu na rĩũmba na gĩcango na betha na thahabu igĩthetherwo tũcunjĩ tũcunjĩ, igĩtuĩka ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo kĩhuhĩro-inĩ hĩndĩ ya riũa. Ikĩhuhũkanio nĩ rũhuho, igĩthira biũ na itiacokire kuoneka rĩngĩ. No rĩrĩ, ihiga rĩu rĩagũthire mũhianano ũcio rĩkĩneneha, rĩgĩtuĩka kĩrĩma kĩnene, rĩkĩiyũra thĩ yothe. Mũico-inĩ wa karine ya 19 andũ aingĩ nĩ monanagia ũndũ mwerũ wa gwĩtĩkia ũthii wa na mbere wa andũ. Ũthii wa na mbere wa Paris mwaka wa 1900 kwa mũhiano, warĩ kĩonereria kĩnene gĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa maũndũ mega ma rũciũ. No kaĩ na ũthii wa na mbere wa tekinoronjĩ na sayansi ũrĩa tũkoragwo naguo mathĩna maingĩ marĩa moru mũno nĩ mangĩthirĩte-ĩ? Rĩrĩa andũ maingĩraga karine ya 20, harĩ aingĩ meciragia atĩ kwarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa maũndũ kĩrĩa ikĩro cia kwarahũka ta ũkinyanĩru wa mũndũ na ũhoti wa gwĩciria cingĩarehire ihinda rĩerũ ithaka rĩa andũ. Ĩndĩ mbaara ya mbere ya thĩ nĩ yaninire iroto icio na ihenya, na karine ya 20 ĩgĩkinya mũthia nĩ twakuĩrĩirũo nĩ andũ makĩria ma andũ mirioni 2 mbaara-inĩ ĩyo. No tũkorũo nĩ twakũrire tekinoronjĩ-inĩ, no ti mĩtugo-inĩ. Na ciugo cia ndagĩtarĩ Martin Luther King Jr., na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga twarĩ na matharaita mega, no andũ oru. No ũcio nĩ mũtukanio mũũru mũno. Arutwo aingĩ a ũrathi nĩ monete atĩ cuma iria ciĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 ciambagĩrĩria na iria cia goro mũno na cikarĩkĩrĩria na iria cia thogora wa thĩ mũno. Thahabu nĩ ĩtuĩkaga betha, betha ĩgatuĩka gĩcango, na gĩcango gĩgĩtuĩka kĩgera, nginya tũgatigwo na kĩgera na rĩũmba tu. Charles Darwin, Karl Marx na ataaramu aingĩ a karine ya 19 nĩ maageririe gũtũiguithia atĩ andũ he ũrĩa mathiaga makũrĩte. Atĩ nĩ tũkũraga kĩĩmwĩrĩ na ngwatanĩro-inĩ. Na onakorũo andũ nĩ makũrĩte na njĩra imwe maũndũ-inĩ marĩa tuonaga-rĩ, nũũ ũroraga rũciũ rwa thĩ ĩno kũringana na ũrĩa ĩrathwo na kũramatwo mahinda-inĩ maya na mwĩhoko wa thayũ, ũgitĩri na uumithio? Mũthikĩrĩria, Jesu nĩ aaheanire mũkaana ũyũ, Nĩ mũkaigua ũhoro wa mbaara na mũhuhu ũkoniĩ mbaara. Rũrĩrĩ nĩ rũgokĩrĩra rũrĩa rũngĩ, na ũthamaki ũũkĩrĩre ũrĩa ũngĩ. Nĩ gũkagĩa ng'aragu na ithingithia kũndũ na kũndũ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mathayo 24, mũhari wa 6 na mũhari wa 7. Thengia ya mĩkaana ĩno tũngĩhota atĩa kũiganĩra nĩ kũmenya atĩ nĩ twaheirũo mũkaana o tene igũrũ rĩayo? Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Jumaine, mweri wena kana Ĩpuro tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ibuku rĩa Danieli mũgwanja. Danieli mũgwanja. Kĩroto gĩa ibuku rĩa Danieli 2 kĩambire kuonio mũthamaki wa Babilonia. Mũgarũ no ũũ kĩoneki kĩa Danieli mũgwanja kĩonirio mũnabii Mũyahudi warĩ ũmwe wa andũ a Ngai a kĩrĩkanĩro. Danieli nĩ onirio oro ũndũ ũyũ wĩgiĩ Nebukadinezaru no na muonere ũngĩ. Handũ ha mũhianano, onire mabũrũri makĩarahũka kuuma iria-inĩ nĩ ũndũ wa rũhuho kũhuruta maĩ. Mabũrũri maya matũũraga magiĩkaga, ũndũ ũrĩa wacũngagĩrĩria gũtũũra macenjagia wathani gatagatĩ kamo. Mĩhari ta ibuku rĩa Thaburi 65 kuuma mũhari wa 5 nginya wa 8, Isaia 17 mũhari wa 12 na wa 13, na Jeremia 46 mũhari wa 7 na wa 8, nĩ ĩhaananagia mĩiyũro na makũmbĩ kuonania kĩhĩngĩca kĩrĩa gĩkoragwo mabũrũri-inĩ macio. Mũgarũ na ũũ, Bũrũri wa Kĩĩranĩro warĩ kuo kwa ihinda ũrĩ ta gĩcigĩrĩra gĩa thayũ na ũgitĩri gatagatĩ ka mothamaki ma ndũrĩrĩ. Bũrũri mũtheru waambĩrĩirio mũthingi-inĩ wa thirikari ya Ngai, mũgarũ na mabũrũri moru marĩa maũthiũrũrũkĩirie. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 7 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Nĩ hathiagwo mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩĩruta kuuma mbica ĩno kwa mũhiano ndamathia kuuma iria-inĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 7 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mwaka-inĩ wa mbere wa Belishazaru mũthamaki wa bũrũri wa Babuloni, Danieli nĩ aarotire kĩroto na akĩona cioneki meciria-inĩ make akomete ũrĩrĩ-inĩ wake. Nake akĩandĩka ũhoro wa kĩroto kĩu. Danieli akiuga atĩrĩ, Niĩ Danieli-rĩ, ũtukũ nĩndonire kĩoneki, na hau mbere yakwa ngĩona huho inya cia igũrũ ikĩhurutanĩra igũrũ wa iria rĩrĩa inene. Naho hau hakiumĩra nyamũ inya ciarĩ nene kuuma iria-inĩ rĩu, na gũtirĩ yahaanaga ĩrĩa ĩngĩ. Mũthikĩrĩria, Danieli nĩ eroreire matũhũhũ ma mbaara ya ndũrĩrĩ kuuma ndere-inĩ, rĩrĩa o rĩmwe nyamũ ciambĩrĩirie gũthiĩ thĩ nyũmũ cikĩingĩra mũhaka-inĩ wake. Mathĩna ma ndũrĩrĩ rĩu nĩ matuĩkĩte mathĩna ma andũ ake. Nĩ maathurĩte gũikara ta ndũrĩrĩ, kwoguo rĩu maarĩ maikaranie na ndũrĩrĩ na rungu rwa ndũrĩrĩ. Kuuma o hĩndĩ ya ũkombo wa Babilonia, andũ a Ngai a kĩrĩkanĩro matiacokire gũgakorũo na wĩyathi wothe kana wa ihinda iraihu. Andũ a Ngai kũũrũo nĩ wĩyathi ũyũ ũmũthĩ gũgũtũũra nginya mahinda ma mũthia rĩrĩa Kristo agacokio ũnene-inĩ wake ta Mũthamaki witũ. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ a Ngai nĩ maathire na mbere kũnyamarĩka rungu rwa wathani wa Roma na thutha ũcio makĩnyamario nĩ Karũhĩa, nĩko mũnene wa Roma ũrĩa wacokire gũthamaka. Onakorũo kũringana na historĩ mabũrũri mamwe nĩ makoretwo marĩ mega gũkĩra mangĩ, na mahinda mamwe magakorũo mena thayũ gũkĩra mangĩ, kaingĩ historĩ nyingĩ ya mabũrũri, andũ na mothamaki, yonanagia makoretwo makĩng'ethanĩra na ũritũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, kuma kũrĩ mũhinyanĩrĩria ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ. Na kaingĩ maya mothe mekagwo nĩ anene arĩa maugaga makoragwo makĩendera andũ ao maũndũ marĩa mega mũno. Nĩ mũgarũ atĩa na wathani ũrĩa Ngai endagĩra andũ ake korũo tu nĩ maũthurire? Mũthikĩrĩria, Aroma 3 mũhari wa 10 nginya wa 19 ĩtũteithagia atĩa gũtaarĩria maũndũ maingĩ ma thĩ itũ? Nĩ atĩa makĩria mũhari wa 19 wonanagia nĩkĩ tũbataraga injiri mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ? Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Jumatano, mweri wena kana Ĩpuro tarĩki 30, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ gatagatĩ wa thĩ nyũmũ na iria. Gatagatĩ wa thĩ nyũmũ na iria. Mbica ya thĩ nyũmũ na iria Bibilia-inĩ makĩria ũrathi-inĩ no ĩrutane maũndũ maingĩ. Rora ũhoro wa marũũri ma thĩ nyũmũ na iria ũrathi-inĩ wa Bibilia marĩa monanĩtie ũrĩa ici igĩrĩ ciĩ ngũrani. Beatrice Neal andĩkĩte atĩrĩrĩ, ta marũũri, rĩrĩa thĩ nyũmũ na iria ciahũthĩrũo kuonania ũtiganu, thĩ nyũmũ kaingĩ ĩrũgamagĩrĩra thĩ ĩna mũbango kana o na bũrũri wa Isiraeli, narĩo iria rĩkarũgamĩrĩra mabũrũri ma ndũrĩrĩ marĩa mamatharĩkagĩra ta ũrĩa iria rĩkaga thĩ nyũmũ. Beatrice andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa Symposium on Revelation rĩa mbere, gĩthomo-inĩ kĩa Sealed Saints and the Tribulation, pĩnji 260. Mwĩcirĩrie-inĩ ũyũ, thĩ nyũmũ nĩ kũndũ kwagĩrĩru gũthondeketwo rungu rwa thirikari ya Ngai. Iria rĩrũgamagĩrĩra kĩagago kĩa mabũrũri marĩa mathondeketwo na mwĩtĩo wa andũ. Mũthikĩrĩria, na rĩciria rĩrĩa rĩheanĩtwo haha igũrũ rĩrĩ ta ũhoro-rĩ, tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 15 na wa 16 na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa mbere na wa 11, tũrore ũtiganu wa maĩ na thĩ nyũmũ, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Cihũthĩrĩtwo atĩa, na nĩ atĩa cingĩtũruta igũrũ rĩa ũrĩa tũngĩtaũkwo ũrathi? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 12, mũhari wa 15 na mũhari wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ, nayo nyoka ĩyo ĩkĩhorora maĩ kuuma kanua kayo o ta rũũĩ, nĩgetha ĩkinyĩrie mũndũ-wa-nja ũcio ĩtũme atwarũo nĩ kĩguũ kĩu. No thĩ nayo ĩgĩteithĩrĩria mũndũ-wa-nja ũcio na ũndũ wa gwathamia kanua kayo, nayo ĩkĩmeria rũũĩ rũu rwahororetwo nĩ ndamathia ĩyo kuuma kanua kayo. Narĩo ibuku rĩa Kũguũrĩrio 13 tũgũthoma mũhari wa mbere na wa 11. Mũhari wa mbere ugaga atĩrĩrĩ, nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo yarĩ na thũmbĩ 10, na o mũtwe wayo warĩ na rĩĩtwa rĩa kũruma Ngai. Naguo mũhari wa 11 ugaga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩkiuma na thĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta cia gatũrũme, no yaragia ta ndamathia. Mũthikĩrĩria, no wone atĩ ndamathia ĩhũthagĩra maĩ kũnyarira mũtumia, nĩwe kanitha. Ta ũrĩa tuona, ũrathi-inĩ kaingĩ maĩ marũgamagĩrĩra thirikari cia gũkũ thĩ, na mĩnyamarĩko na kĩagago iria kaingĩ cicigũmagĩra. Kwoguo no tuone ũrĩa Shaitani aahotire kũhũthĩra mũingĩ, matindĩkĩrĩirio nĩ atongoria ao, kũnyarira andũ a Ngai kũgerera historĩ nyingĩ ya kanitha. No tuuge nĩ thĩ nyũmũ o ta ũrĩa bũrũri wa kĩĩranĩro warĩ, nĩkuo kũndũ gwathurĩtwo gwĩ kwa andũ a Ngai? Hihi no gũkorũo nĩkĩo nyamũ ya thĩ nyũmũ yahanaga ta gatũrũme? Onakorũo bũrũri wa Amerika ndũrĩ wakorũo wĩ Isiraeli njerũ-rĩ, ta ũrĩa andũ akuo a mbere mendaga kũwona ũhaana-rĩ, kwa ihinda iraihu nĩ ũkoretwo ũrĩ bũrũri wĩna wĩyathi wa ndini wa andũ milioni nyingĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ndini. Kwa mũtino, nyamũ ĩno yahanaga gatũrũme mũthenya ũmwe nĩ ĩkaaria ta ndamathia, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 11. Amerika ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa wĩyathi wa ndini kũrĩ arĩa anyamarie, nĩ ĩgatuĩka mũnyamaria ũrĩa mũnene wa ndini. Ũyũ nĩ mũhiano ũngĩ wa ũrĩa gwathire na mbere rĩrĩa andũ maatuire itua kwĩyatha handũ ha gwathwo nĩ Ngai. Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Aramithi, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 1, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ Ũrathi rĩngĩ. Ũrathi rĩngĩ. Kanitha wa matigari waciarĩirwo thĩ njerũ, kũrĩa arĩa mamathaga wĩyathi wa kĩndini morĩire karine-inĩ cia 17 na 18. Kuona kwarĩ na mĩhĩnga mĩingĩ ya ndini na ũteti yatũrĩte kũrĩa kũngĩ, he nganja atĩ kwambĩrĩrio gwa gĩkundi gĩkĩ kũngĩarĩ kwa naihenya kana kwa hinya kũndũ kũngĩ, ta ũrĩa kwarĩ bũrũri-inĩ mwerũ ũrĩa wacokire gũtuĩka Amerika. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 10 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 11 rĩrĩa rĩtaaragĩria gũciarwo gwa gĩkundi gĩkĩ. Caria maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete ta mabũrũri, thĩ nyũmũ na iria. Ũkĩĩmenyerera mũno nĩguo ndũgatindĩrĩre gĩcigo gĩkĩ mũno-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũrona ũhoro-inĩ ũyũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Kũguũrĩrio 10 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 11, no haha tũkwamba gũkinyia wena. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ warĩ na hinya mũno agĩikũrũka oimĩte igũrũ. Nake ehumbĩte itu ta nguo, na igũrũ rĩa mũtwe wake haarĩ na mũkũnga-mbura. Naguo ũthiũ wake wahaanaga ta riũa, namo magũrũ make maahaanaga ta itugĩ cia mwaki. Nake anyitĩte na guoko gwake kabuku kanini ga gĩkũnjo kaarĩ kahingũre. Aakinyithĩtie kũgũrũ gwake kwa ũrĩo iria-inĩ, nakuo kwa ũmotho agagũkinyithia thĩ nyũmũ. Akĩgũthũka na mũgambo mũnene ta wa mũrũthi ũkĩrarama. Hĩndĩ ĩrĩa aagũthũkire-rĩ, mĩgambo ya ngwa iria mũgwanja ĩkĩgamba. Na rĩrĩa ngwa icio mũgwanja ciagambire, ndaarĩ hakuhĩ kwandĩka. No ngĩigua mũgambo kuuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, mohoro macio mario nĩ ngwa icio mũgwanja-rĩ, maige marĩ hitho, ndũkamandĩke. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Kũguũrĩrio 10, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩtano, tũrĩkĩrĩrie na wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, nake mũraika ũcio ndonete arũgamĩte iria-inĩ na akarũgama thĩ nyũmũ agĩtambũrũkia guoko gwake kwa ũrĩo na igũrũ. Nake akĩĩhĩta na ũrĩa ũtũũraga muoyo nginya tene na tene, o we ũrĩa wombire igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo, na akĩũmba thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo, o na akĩũmba iria na indo ciothe iria irĩ thĩinĩ warĩo, akiuga atĩrĩ, Hatirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gweterera. No matukũ-inĩ marĩa mũraika wa mũgwanja agakorũo akiriĩ kũhuha karumbeta gake-rĩ, hitho ya Ngai nĩ ĩkaahingio, o ta ũrĩa eerire anabii arĩa ndungata ciake. Ningĩ mũgambo ũrĩa ndaiguĩte uumĩte igũrũ ũkĩnjarĩria rĩngĩ ũkĩnjĩra atĩrĩ, Thiĩ woe kabuku kau ga gĩkũnjo karĩa kahingũre kuuma guoko-inĩ kwa mũraika ũcio ũrũgamĩte akinyĩte iria na agakinya thĩ nyũmũ. Nĩ ũndũ ũcio ngĩthiĩ kũrĩ mũraika na ngĩmũũria ahe kabuku kau ga gĩkũnjo, nake akĩnjĩra atĩrĩ, Koe ũkarĩe. Gakinya nda nĩ gegũkũrũrĩra, no karĩ kanua gegũkorũo karĩ na mũrĩo ta ũũkĩ. Ngĩkĩoya kabuku kau ga gĩkũnjo kuuma guoko-inĩ kwa mũraika ũcio, na niĩ ngĩkarĩa. Karĩ kanua kaarĩ na mũrĩo ta ũũkĩ, no ndarĩkia gũkarĩa gakĩndũrĩra. Ngĩcoka ngĩrũo atĩrĩ, No nginya ũrathe ũhoro rĩngĩ ũkoniĩ andũ aingĩ, na ndũrĩrĩ nyingĩ na thiomi nyingĩ, o na athamaki aingĩ. Mũraika nĩanagĩrĩra na mũgambo mũnene o ta araika arĩa atatũ a Kũguũrĩrio 14 na mũraika wa Kũguũrĩrio 18. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa hinahi thĩinĩ wa historĩ rĩrĩa wĩra wa kanitha wa matigari ũkambĩrĩrio nĩ ũndũ wa andũ, mabũrũri, nĩmĩ na athamaki aingĩ, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Kũguũrĩrio ikũmi mũhari wa 11. Mũraika anyitĩte kabuku kanini, na kwahotekeka nĩ ibuku rĩa Danieli, no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Danieli 12 mũhari wa ĩna, karĩa kahingũragwo rita rĩa mbere thutha wa njiarwa nyingĩ. Kũgũrũ kũmwe gwake kwarĩ iria-inĩ na kũrĩa kũngĩ thĩ nyũmũ. Ũũ no gũkorũo nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri gũkorũo ĩrĩ ya thĩ yothe, thĩ ngũrũ na thĩ njerũ. Na no gũkorũo nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa atĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya mabũrũri mothe, arĩa maikaraga thĩ nyũmũ na arĩa maikaraga iria-inĩ rĩa ndũrĩrĩ. Thĩ mũthia-inĩ nĩ yacangararĩirũo nĩ riri wa Ngai, na ndũmĩrĩri cia mũico cia Kũguũrĩrio 14 nĩ ikinyagĩrio andũ othe. O ta Isiraeli, wĩra witũ tũrĩ ta kanitha nĩ kũhunjia ũhoro mwega kũrĩ thĩ yothe, ta aira kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe, na thutha ũcio ithirĩro rĩkinye, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 24 mũhari wa 14. Ngai aratwarĩrĩria historĩ ya andũ mũthia-inĩ wayo. Mũthiro wa mothamaki ma andũ na gũcokia Kristo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene mĩndĩ na mĩndĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma Danieli igĩrĩ, mũhari wa 34, 35, 44 na wa 45. Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli igĩrĩ, mũhari wa 44 na wa 45. Riugaga atĩrĩrĩ, Na rĩrĩ, ihinda-inĩ rĩa athamaki acio Ngai wa igũrũ nĩakahanda ũthamaki ũtagacoka kwanangwo kana ũtigĩrũo andũ angĩ. Nĩũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmanine, noguo mwene ũgatũũra wĩhandĩte tene na tene. Ũcio nĩguo ũtaũri wa kĩoneki kĩa ihiga rĩu rĩenjetwo kuuma kĩrĩma-inĩ no rĩtienjetwo na moko ma andũ, na rĩrĩo rĩathetherire kĩgera, na gĩcango, na rĩũmba, na betha, na thahabu, igĩtuĩka tũcunjĩ. Ngai ũcio mũnene nĩ amenyithĩtie mũthamaki ũrĩa gũkahaana thutha-inĩ. Kĩroto kĩu nĩ kĩa ma, naguo ũtaũri wakĩo nĩ wa kwĩhokeka. Mũthikĩrĩria, Bibilia yugaga wega atĩ mothamaki maya mothe ma thĩ nĩ makaniinwo, kwage ũndũ ũngĩnyitithanio namo na maũndũ mamo macong'i, na ũthamaki wa Ngai wa tene na tene nĩ ũgaakorũo handũ hamo, kũrĩa gũtakanakorũo na wĩhia, mĩnyamarĩko, ndwari, ũũru na gĩkuũ. Ta rora ũrĩa morathi ma Danieli igĩrĩ na Danieli mũgwanja maarathire wega igũrũ rĩa kwarahũka na kũgũa kwa mothamaki maya mothe ma gũkũ thĩ. Ũngĩciria igũrũ rĩa rĩrĩa ibuku rĩa Danieli rĩandĩkirũo-rĩ, ũndũ ũcio ũrĩa nĩ wa magegania wagĩrĩirũo nĩ gũtũteithia atĩa kwĩhoka kĩĩranĩro gĩake gĩa ũthamaki wa Ngai wa mũico na wa mĩndĩ na mĩndĩ? Ĩno nĩ resoni ya ithano, mũthenya wa Njumaa, mweri wa ĩtano kana Mĩĩ tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ, Rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Nĩ ndonire igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, amu igũrũ na thĩ nĩ ciahĩtũkĩte. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kũguũrĩrio 21 mũhari wa mbere. Mwaki ũrĩa ũniinaga andũ arĩa aganu nĩ ũtheragia thĩ. Ũndũ o wothe ũkoniĩ kĩrumi nĩ weheragio. Gũtirĩ icua rĩgatũũra rĩakanaga rĩkarehe maumĩrĩra ma kũguoyohia ma wĩhia. Ellen G. White aandĩkire atĩrĩrĩ, Kĩririkano kĩmwe nokĩo gĩgũtũũra. Mũhonokia witũ nĩegũtũũra na irema cia kwambwo gwake. Mũtwe-inĩ wake mũgurarie, mwena ũmwe wake, moko na magũrũ make, nocio irema cia wĩra mũũru ũrĩa wĩhia warutire. Mũnabii augaga atĩrĩrĩ akĩonania Kristo na riri wake, Ũkengi wake wahanaga ta riũa rĩkĩratha, mĩrũri yahenũkaga kuuma guoko-inĩ gwake, naho hau nĩho hinya wake wahithĩtwo. Ciugo ici ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Habakuku 3 mũhari wena. Mwena ũcio wake wathecetwo nĩ wathereraga gĩthima gĩtune kĩrĩa gĩacokirie mũndũ kwĩ Ngai, hau nĩho riri wa mũhonokia warĩ, hau nĩho hinya wake wahithĩtwo. Mwene hinya wa kũhonokania kũgerera igongona rĩa ũhonokia, aarĩ na hinya wa kũheana kĩhooto kũrĩ arĩa maamenete tha cia Ngai. Na maũndũ ma kũmũconora nĩmo maamũreheire gĩtĩo kĩnene. Njiarwa-inĩ ciothe nguraro cia Kalivarĩ nĩ ikonania ũgooci wake na hinya wake. Ellen G. White andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, karatathi ka 674. Ciũria cia ndereti Kĩũria kĩa mbere, Mũthia-inĩ maũndũ mothe manekwo gũkũ thĩ o na me manene atĩa kana me ma kũgegania atĩa, nĩ magatuo rũkũngũ, mũhu, na maninwo mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo nĩ hamwe na maũndũ marĩa mothe manene ma gũkũ thĩ waneka kana ũreka rĩu. Nĩkĩ harĩ bata kũiga muonere ũyũ meciria-inĩ maitũ? Muonere ũyũ ũngĩgũteithia atĩa kũroraga maũndũ marĩa ma bata? Kĩũria gĩa kerĩ, Rora nyamũ ya iria-inĩ wega ya Kũguũrĩrio 13 kuuma mũhari wa mbere nginya wa 10. Nyamũ ĩno nĩ maumĩrĩra ma mwĩcirĩrie wa Babeli atĩa? Nĩ ĩronekana wega nĩ mabũrũri mothe ma andũ, kuuma Babilonia nginya wathani wa Karũhĩa. Nĩ maũndũ marĩkũ ma o ũthamaki wonete marĩa matũire kuo? Nĩ na njĩra irĩkũ thĩ yonanagia mĩtugo ya Babilonia kana Roma kwa mũhiano? Kĩũria gĩa gatatũ, Ithuĩ tũrĩ ta Akristiano a kanitha wa Adventist-rĩ, tũngĩiganania wega atĩa kũrũmĩrĩra Mwathani na gwathĩkĩra mawatho ma bũrũri kana thirikari ya kũrĩa tũikaraga? Kũngĩthiĩ atĩa rĩrĩa gwathĩkĩra ũmwe kũngĩcũngĩrĩria kũremera ũcio ũngĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria, lesson ya gatano yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kĩa maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia, kĩongo kĩayo lesson ĩno ya gatandatũ nĩ gũtaũkĩrwo igongona. Gũtaũkĩrwo igongona. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 3 nginya tarĩki 9 mweri ũyũ wa Mĩĩ mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuganĩre ũhoro wa mũthingu, thengiũ mũno nĩ ũguo maũndũ macio mothe twaigua, twarana na mũndũ harĩa arĩ, ũtuongerere ũmenyo wa maũndũ marĩa twaigua, na ũtũhe ihinda rĩega harĩa tũgũkorwo tũrĩ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩu gĩaku, tũiyũrwo nĩ gĩkeno gĩaku nĩ kũigua mataro maku. Gĩthiĩ na mũndũ harĩa arĩ, kĩrĩrĩria kũmũrathima na ũmwĩke wega na ũmũtongorie thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya tũkenete. Amen.